Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo kĩenda kũhinga kambĩ cia hoi toro cia Dadaab na Kakuma iria cihete hakuhĩ andũ 500,000 ũikaro, makiuga cikoretwo cirĩ imamo cia ekinaĩ na imaramari. Minista wa maũndũ ma nanja wa Amerika Antony Blinken nĩorĩtie bũrũri wa Kenya kũhorohia mũrũgamo ũyũ, akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya Amerika harĩ gũkinyĩria aikari a kambĩ icio ũgitĩri, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ũmenyereri. Blinken arĩtie marĩ mũcemanio-inĩ wa nenda-inĩ na President Uhuru Kenyatta o rĩrĩ nake barũthi wa ngwatanĩro ya mabũrũri ũrĩa ũrũmbũyanagia na ahoi a toro Philip Grandi augĩte Kenya ndĩkũhinga kambĩ cia Dadaab na Kakuma, no ĩndĩ yethe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo nĩguo ihoto cia aikari aya citikagararwo. Grandi acerete mabũrũri-inĩ ma Congo, Rwanda na Burundi kuona mĩikarĩre ya andũ arĩa marĩ kambĩ-inĩ cia kũhoya toro. Oho, mabũrũri maya merĩ nĩ marĩrĩirie moritũ marĩa mokanĩtie na mũrimũ wa COVID-19 na ũrĩa magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra kũhũrana naguo. They said we're not going to deal with COVID until we all deal with COVID. And we need to really just get to it and say how we are all going to be able to pull together and make sure that we overcome this crisis and get our world back to order. We both see challenges but also opportunities to, as President Biden puts it, build back better from the pandemic, creating quality, good-paying green jobs for our citizens, improving the global health infrastructure. Ũgarũrũku wa rĩera, onjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na maũndũ megiĩ ũgitĩri ona mũno marĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.